Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanagio nĩ athambĩri nĩ ĩrũgamĩtio na thengia ya ũguo thirikari yauga robot nĩcio ikũrekererio gũthiĩ icigo iria irekwĩrwo nĩkuo ngari ĩngĩoneka nĩguo gũcaria na kũruta ngari na mwĩrĩ wa Miriam Kĩgenda na mwari wake. Saizi inajulikana iko katika eneo fulani, lakini kujua ni wapi hasa kwa 100% itabidi kwamba tutume robot ndani kuweza kudhibitisha swala hilo. Atubĩri arĩa marehokerwo wĩra ũyũ rĩu mekwamba gweterera ũritũ wa makũmbĩ ũhũthahũthe nĩguo macokererie mĩhang'o ĩyo, na no nginya macokererie maheo ũgitĩri o hamwe na rĩera rĩa kũigana. Lazima pia tuangalie kwamba wale ambao wanaingia ndani usalama wao ni vipi. Atongoria matiganĩte no nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra kwao kwa ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩregucia na kuoya ihinda iraya kuhonokia Miriam Kĩgenda na mwari wake. Hii nchi inashindwa, tunashindwa kuweza kuokoa boti moja peke yake. Tutaweza kweli athari kubwa ikiweza kutokea katika Kenya hii kweli? Safari hii serikali imeweza kufeli. Kifo cha Miriam Kĩgendi na mtoto mdogo Amanda ni kifo ambacho kimesababishwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Family ya Miriam Kĩgenda ĩkoretwo ĩkĩgeria ũrĩa ĩngĩhota na mone matigari ma ngari ona kana endwa ao o nginya makariha atubĩri kĩũmbe manyite itemi. Tutakuletee na uturegeshie. Tumeshalipa more than 1000, more than 100 already, lakini sitaki mseme ni receipt. Yule ambao tulimlipa tunaweza kumleta. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte nĩ kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui wa ferry kwa ihinda ikinya rĩrĩa ya kũhotomia wonjoria mwena wa Mambatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.